Guciarwo kwa mwana gukoragwo kuri kirathimo kiria kirehaga gikeno kinene thiini wa mucii. No hihiri uri waigua ng'ano cia atumia aria maremagwo ni kwenda ciana ciao magacihura. Alipokuwa akilia sana, siku moja nikajipata tu nimemzaba kofi bila kujielewa. Magacitiganiria ona angi makarega guciongithia ona kana gucithuthira ciarira. Riu rimwe ni ndakoya ngagathuka muno ri niguo ngari realize mau marakara ni makira. Muthenya umwe mwana ni agwire na ni ndahurire first born yakwa muno nginya nose bleed. Don't have blood niguo ndanotire I have a problem, and the problem I don't know. Riu nuonaga arume ingi makiura agoka ari o muri riu ni hindi arongerera thina muno kwi mutumia uyu na mwana. Murimu wa kuhotoma meciria nyitanira na Karo Kenyugo mwaura gatano kiumia giki mohoro-ini ma thaa 1 na thaa 3 cia utuku agitũithĩranĩrĩria cia ndwari ya kuhotoma meciria nĩyo yũĩkaine ta postpartum depression thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Nditi ya Ũciari.